Atongoria a kiũteti kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mokereire honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ kũgondera wĩra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria ũgitĩri kũhagũka matũũra-inĩ ngũrani. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango na mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Jane Maina na oro hamwe na MCA wa wodi ya Baragwe David Mathenge maugĩte atĩ ciĩko cia ica ikuhĩ cia ahũri biacara kũhithũkĩrwo nĩ ũndũ ũrĩa ũrekĩra aikari na ahũri biacara maĩnda. Kũrĩa mĩena ya Kĩrũgũya nĩ monete matũũra-inĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere atĩ andũ borithi ya Kĩrũgũya hau mundu araruta mucinga na akaratha mundu wa area na gutiri undu borithi ireka. Koguo ni tukwenda tumere no nginya moe ikinya marute wira wao na ithuĩ tatongoria gutiri muthenya tugukira hindi iria gutari na ugitiri mwega Kirinyaga county. Tutikenete ni undu wa uria provincial administration iraruta wira na uria ara marugamirira ugitiri mararugamirira no nginya mangigucia thogithi. Maugite atĩ rĩu mũingĩ nĩguo ũkoretwo ũkĩgitĩra na koguo he bata mũnene ũgitĩri gũkorwo ũkĩgacĩrithio na nĩguo aikari matige guoya wa kuoya watho moko-inĩ mao. Na nĩ ũraririkana magangs nĩ metĩkĩrie gũkorwo magĩoperate gũkũ na ndĩraboya Inspector General Police kũngĩboteka tũthengeria andũ amwe mekĩrũgwa kuma county commissioner ũrĩa mwĩrĩga gwĩka rĩngĩ tuthengere mathikari monde. Oho nĩ maugĩte atĩ ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho ikoretwo ikĩingĩra mwena wa South Gariama na kũrĩa iregwatĩra mĩgũnda ya andũ na kũiga aikari na wagagu mũnene. Leo marenda ministry ya mĩgũnda na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gwĩka narua ũrĩa kwahotekeka na nĩguo kũheana taitũ cia mĩgũnda mwena ũyũ na nĩguo kũhorohia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo mĩgũnda-inĩ ĩno. Thirikari itũ nene ĩharakishe ũhoro wa kũheana title deeds gũkũ mĩgũnda-inĩ ya South Gariama getha andũ aya at least onamo maigue ta andũ nĩ ũndũ mũndũ wothe ena right ya gũkorwo akĩown property kũndũ guothe bũrũri ũyũ wa Kenya. Koguo na aikari ma South Gariama nĩ maheo title deeds getha mahote ona gwĩkũria hihi no korwo mundu nĩarenda kuruta biashara getha rũciũ rwao rwagĩrĩre. Ona gũtari ũguo to rĩu ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda nĩ ngũkinyĩrĩria mũno na ndengerie mũno na thirikari kũrũmĩrĩria tũnyitanĩire na atongoria arĩa angĩ na gwĩtũrĩkania na mheshimiwa Njeri kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ nĩtũkwambĩrĩria gũkinyithia nĩketha andũ a South Gariama makorwo makĩbeo taitũ ciao tondũ adjudication nĩ ĩkĩtwo. Andũ atatũ arĩa mekwagĩrĩrwo gũkorwo marĩ ikundi ngananie nĩ mahithũkĩirwo nĩ mũingĩ na kũragwo mĩgũnda-inĩ ĩno thĩinĩ wa ihinda rĩa mweri ũmwe mũthiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma South Gariama Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.